ndaikarire agikua agikua ndero nyitirira hau na we mwiroreri wa Kameme TV ndeta gukunyita ugeni ni ikereka ritu ria keri na ria keri na nuthu niguo tuthi ikereka ria gatatu nguririkania ni tabarira ya Njanjo iria igukagira kuma muthenya wa Saturday kuma thaa 1 na nuthu thiini wa Kameme TV nginya thaa 3 no Kameme FM twabageria o thinacara cia rucine ukirora thiini wa Facebook cito Kameme official fan page na Manyari original ni ukuona ni twambiririe oro tene na no nyende visit page icio ciere hari undu ringi ungituteithia riu ni tukiambiririe na twi haha karibu sana na riu thiini wa studio cia Kameme FM dina airetu mehaheri maretha mami wao wavanywa gikua na mwatigeirwo twatigeirwo sister yake ko ni ku mwarereirwo ko ni ko twarereirwo no ni ndirereirwo ku muno tondu after death akuari ndaikarie nake ta mwaka omwe ni ngio ni children's home wathire children's home iriko etagwo St Nicholas Children's Home in Nakuru town riu ngithomera ku kuma class 2 nginya form 4 St Nicholas okogure waimire we form 4 wagethire gwetha muturire your sister nake athire ku my sister atigirwo kwa my aunt ndathire na mbere na githomo o class 2 yo agathire tamu imwe tu cukuru and then riu agitwika ni guikara mucie kwari kuritu muno kwa my aunt tondu ari na ciana 5 plus na ithu tugikoro mugwanja na ti mundu ikarite wega ko no kugiginyana kwari kuritu muno tondu ona hau no mundu amuonire agithiro uyu tuko akimwita koro house help your aunt my sister riu he mundu amuonaga riu no we urigira mai utukuruwi riu mundu ucio akimwetha athikwa ateithie nyina mundu ucio nyina ari mukuru riu akioya my sister akorota mundu wa wira kwao ge kanini how old was he ari tuge ndio riu ndathiaga class 8 hindi yo ndathia class 8 riu hau niho athire kurutaga wira athi kuruta wira riu agikora mwanake wa kundahikanitie riu akihikio ni mwanake ucio of which mwanake ucio ri ni old tugeta thaa ici na 50 na my sister ni hindi arathi 30 tabotige na maturaini no maturaini na ne no wega miaka ndikona thina in fact muthuri ndakuraga muthuri ndakuraga gukura kwa muthuri na wareti wareti riu ya thoma betiriro yake itawarira itune ucio ni mundu mukuru ona ta njengo to yo guo rona munini haho guo riu angekwa atari kindu no akwe mundu mukuru koguo na nie ngamendera kihiko kiega na ningikuona mundu methiko ici akohikania ti aiki koguo muthuri ucio ngamucokeria ngatho ni akita wega riu ri rira to this straight riu mugeikara guo your sister riu ni kunyaga cu riu Naikuru we nawe ugigithoma warikia wathire ku ndathire riu ngiambia riu ugwetha muturiri uguo ngeikara miaka ta 2-3 niko riu ndacemania na muthuri uria twi nake ari oho wega ari oho thank you so much riu ri mukita gwetha mamu wanyu ajire tagwo Janet Aboli wajira ri wa Uganda na fafa riu ndo mona ni irio guku Kenya Makandara ha Nairobi niho mona ni ire na makiendana riu makihikania riu ona mai mamu ri ni oi Makandara tondu baba auma Kirisho ri kundu kwa mbere okire guikara kuhostwo guikara niguo agiethe muturire ri aikaraga wa kazini yake Makandara na kazini yake ri ni akuire no agitiga mutumia na mutumia ari oho o hau mari matire mathama mumemba wa Kameme kayuka muingi na mwirori wa Kameme TV uguo ni gugikaire na wake igwa tuthiite o imwe kwa imwe nginya Uganda na ni njui Ngai witu ni agututeithia tondu bururi wothe kana mabururi mothe ni ma Ngai thino yothe ni ya Ngai na niwe wombire andu othe na nginya roho wake gutire kundu tari nginya ku Uganda no ndenda gukuririkania rina ciringi ciaku 30,000 Kenya shillings nyandikira kiugo bill BILL utume gwe 40861 ugutuma kiugo bill utume gwe 40861 tondu ni turenda gutukana ciringi 30,000 ni undu wa gukorwo we hamwe na ithuĩ ndututigaga
wewe witå må no twenda gå kå appreciate na 30,000 Kenya shillings andika kiugo bill åtåme gwä 40861 tũkĩrĩkia program tũkũneana mbeca iria cia mbere na ici cia kerĩ ũndĩrenda wĩikare wĩ standby na thimũ yaku message ĩno ndĩrarĩhio andĩka kiugo bill ũtũme gwĩ 40861 na message ĩyo kana ndũmĩrĩri ĩyo nĩ ĩroka thĩinĩ wa screen ya Kameme TV. Bas rĩu my sister nĩwe wĩtagwo Rebecca Jerry kana Caroline Jerry na your sister wĩtagwo Marion Wangari na mamu wanyu amũtigire mwena marĩtwa macio baba wanyu wĩtagwo atĩa? Moses Macharia mamu wanyu ũkĩigua nĩoĩ Gĩkũyũ tondũ nĩ April mweri wena mwaka ũyũ rĩ nĩ ngeretie gũthiĩ nginya harĩa baba aranaruta wĩra wa taxi na nĩ ndathire ngĩkora athuri aratake na nĩ maugaga nĩoĩ Gĩkũyũ ona gũkũ makoranĩra makandara rĩ tata ũcio witũ nĩ anjĩraga nĩoĩ Gĩkũyũ ona makĩmwĩra arie Gĩkũyũ nĩguo mamenyire nĩ Mũganda no nĩoĩ Gĩkũyũ. Koguo nĩ haũthũ koguo tũkwaria tũkũmwĩta na ruga ya Gĩkũyũ. Ndĩra gũkũnengera chance we ya mbere ũrore kamera ĩno kamera warĩrie mamu wanyu tondũ your sister anjĩrire nĩ etĩkĩtie atĩ mamu wawe muoyo na hangĩkorwo andũ nĩ mahĩtanirie rĩu inyuĩ mũtiahĩtanĩtie na mamu wanyu na koguo nĩ ihinda rĩega mamu wanyu amũcokerere mũgĩe na wendo wa mũciari ono it's never too late na nĩguo na ciana cianyu ikĩone cũcũ wao kana itiguo ndĩrenda gũnengere chance my sister twambĩrie na wĩte mamu wanyu na marĩtwa make na no nyende ũtarĩrie marĩtwa make na ahikĩtio nĩ mũthuri wĩtagwo atĩa na mwaikaraga na aikaraga kũ. Haya mami witũ ũngĩkorwo ũgĩtwĩrorera kana mũndũ ũngĩkorwo wĩ mũtumia wĩtagwo Janet ahikĩtio nĩ mũthuri wĩtagwo Moses Macharia but my dad oĩkaine na rĩtwa rĩtagwo Kabigi Kabigi nĩrĩo oĩkaine mũno no twende gũkuona mam onokorwo nĩ watũtigire tene tũrĩ anini na mweta rĩtwa rĩake Janet nĩ tũikaraga na kĩeha rĩmwe tũkarigwo kũrĩa wathire sometimes tũgeciria ndũrĩ ho no kwĩna hope nĩ tũĩ kwĩna ka hope no ũkorwo wĩ muoyo ciana citũ no ciende gũkuona na no tũkene mũno tũngĩkuona so ndagũthaitha harĩa ũngĩkorwo rĩ kana mũndũ ũngĩkorwo twĩroreire na nĩ atũĩ hihi kana nĩoĩ my dad kana my mom Janet no atũteithĩrĩrie tũmuone na tũngĩmuona no tũkene na tũcokie ngatho. Thank you so much. Itanathiĩ mwena ũcio ũngĩ ndĩrenda o gũkũririkania mũmemba kana we mwĩroreri wa Kameme TV na mũmemba wa Kameme FM twĩna ciringi ciaku 30,000 andĩka kiugo bill BILL ũtũme gwĩ 40861 ũtũme kiugo bill kwĩna beno 40861 nĩ ũndũ wa 30,000 Kenya shillings iria tũrenda gũkũnengera rũcinĩ rwa ũmũthĩ wĩikare wikendi yaku sawa koguo kwandĩka kiugo bill ũtũme gwĩ 40861 ĩyo nĩyo namba ya mbeca na nĩ ĩroka thĩinĩ wa screen wayo copy that rĩu we na mbeca mũkorwo mũkĩaria language ĩmwe. My sister ndĩrenda gũkũnengera nawe mweke warie ũrorete kamera ĩno wĩte mamu wanyu mũtumia ũyũ ũretwo Janet Aboli na kĩndũ kĩrĩa ndĩrenda nyambe ndĩmũririkanie atĩ all is not lost na Ngai witũ nĩwe ithe na nyina wa ciana cia ngoriai rĩu inyuĩ mwĩ moko-inĩ ma Ngai ũmũthĩ ndĩrenda kũmũnengera mwĩhoko ũmwe atĩ mahĩndĩ ciothe mwakorwo mwĩ hatĩka-inĩ mũkahũgũkĩra Ngai mũkagarũrũkĩra Ngai mũgathiĩ gĩtĩ-inĩ gĩake kĩa ũnene mũkamwĩra ithuĩ twĩ ciana ciaku tũhe kĩrĩa tũkwenda. Haya my sister ĩtaiwa mam no mwĩre mũvute marĩtwa make no mwĩre ahikĩtio nĩ mũthuri wĩtagwo atĩa na maikaraga kũ ũguo. Mam Janet Abol ndĩrenda gũkũgeithia harĩa ũrĩ na nĩ njũĩ wĩho nĩ tũnyotete mũno gũkuona kuma tene nĩ mĩaka mĩingĩ mũno no twende gũkuona tũkene ta ciana iria ingĩ ciĩna mami wao nĩ twahikire mami Janet na tũkĩgĩa twana hena tũgĩgũciara na baba na ciana citũ nĩ citũragia kaĩ tũtarĩ cũcũ. Mami Janet harĩa ũrĩ ndagũthaitha wĩyumĩrie ũhana atĩa kana atĩa no twende gũkuona it doesn't matter gĩkeno gitũ nĩ tũkorwo nawe na wahikĩtio nĩ mũthuri wetagwo Moses Macharia Kabigi
nitugwethete muno mami nginya kuria yaya nginya kuria Sagret kuria baba arutaga wira na tukerwo probability yaku gukorwo ori o Nairobi wiyumirie tu mami hari ori no ngene muno ngikuona. Thank you so much. Guku ni gwa Kameme Kayuka Muingi na Kameme TV. Uyu ni mutumia uretwo Janet Aboli wahikitie ni mundu gwitwo Moses Macharia kana Kabigi na moimite kuria itura ritagwo Nyagaco kuria Kericho na ciana ciao haha Jerry na Wangari meguku. Ni no nyende mutumia uyu na inyue mwari andu a taxi hindi yo miaka yo ya 90s na 80s 90s and 80s. No nyende ikoro mutumia ni mwe hari ari na giko we Janet Aboli ni uratuona please ukaguko gwa Kameme Kayuka Muingi riu ciana ciaku ciguku na ciana nehire ukoke ne hamwe nao. Thank you so much. Gikoro mwe na bisha no mwe yothe tutire bisha no he andu ndirauragia kana no makorwo na bisha makanjira ndimahe ihinda yone kabisa yori ukandehera. Thank you so much. Thank you so much. Guku ni gwa Kameme Kayuka Muingi. Janet gweda I'm sorry tagwita amwanyi no sawa je mwena Wangari ndenda mume ni muko nure mukuma ni muko heo direction mwambe ni muko ni urira mugukira no we mwiroreri wa Kameme TV na we uratuthikiria gwa Kameme FM ici ni ndeto iria ngwiraga ati we ugaikara ugicokagiria Ngai ngatho na riu no Ngai ndenda tuingira ikereka-ini riu rito riu ria uri fiu na ndenda we nguririkanie na twirore na we uratuthikiriria waya gukorwo ni uri mamu wanyu kana ni uri aciari aku na nduonaga ta mari bata ni uikaraga ona ringi ugaikara mweri mugima ringi mieri 3 mwaka mugima mutari muonana ona ndwenda kumenya uria maikaire haha hena ciana thiini wa studio no maroiga auria mamu wao hana ona akorwo ni kionje kana akorwo ni atia hana marenda kuona mamu wao thaici ndira gugu challenge umuthi ni Saturday ni mamu wanyu kana baba wanyu kuria aciari aku kuria mari mahurire thimu nejue Ngai waku no nejue Ngai ni akoretwo aikurathima okiria wina kio abo mahurire thimu mwaranirie nao kungihoteka thio mone kungihoteka weime ageko ne uma uri ranji kana na ni nyonaga andu ringi maikarite kuria gwa ikeno nyumba cia ikeno no gukena marakena makiguranagira nyama na nyamu ingi ndaiguire igitwo mizinga na kwe mizinga ndaiguire ya 10,000 na he muzinga ndaiguire roima ati anga 30,000 na ati ucio ni uri ari we na miaka ta ya mundu ati ni miaka 26 years ati uhite miaka 26 we ukagurira andu na mamu wanyu aikaraga nyumba hana tari kugweragwa ndwirega mamu wanyu ndenda go challenge hurira mamu wanyu thimu thio muone cio niwe Ngai akuhete cokeria Ngai ngatho. Thank you so much na no Ngai ni unjirire kwina uthoni wa kathini yaku John Jenga wa mena mundu gwitwo Miri o Waithira kuria Gacarage Muranga kwina uthoni koguo we waima hayo urathie ki urathie uthoni na ugithie ukiarie on my behalf. Thank you so much na idoria hau ni tukwaria koguo no Ngai thank you so much na muthuri ogwitwo Thuo wa kuria Karen. Thank you so much Mr. Thuo na neithe wa Cynthia Ann Thuo wa kuria USA ugeithike muno na no turika gukuona me ndahe ndumiriri yaku ni no Ngai asante sana na hati undu tangajarira guthie na mbere na rugano rwito rwa gatatu na ruo turarikia na ruo ni ndirenda gugu challenge wewe na aciari thio wariria muciari hura thimu thaici tondu aya moima haha maretha mundu mangita mami no matiriho wewe nake but you take it for granted ni uru thaici gwa Kameme Kayuka Muingi na Kameme TV ni thaa 2 na dakika 15 na ndirenda tuthie mwe kwa imwe nginya mwena uri ungi maitu wi mwega no iti na kinyare tondu ndikuhingurire Kameme wi mwega maitu ndi mwega muno uhoro waku mwega biu yes riu ri uturite atia kuma twirigaine ndurite onoko ndire ndaigu okay horero uguo riu ri ndirenda wigwete maritwa niguo muthikiriria na uri uratwirorera amenye no tuwe nake guku
hama ritwa nĩ mĩrĩ wa njikũ ndĩratũrana gũkũ ndĩrarĩmagia na gũkũ macani-inĩ no thaa ici nĩ ndathamire ndĩ mwena wa Mũrũngarũ Naivasha. We mwena wa Mũrũngarũ? Ĩĩ nĩkuo rĩu njikaraga Naivasha. Ndathire mweri wa ĩrĩ. Ũkuhĩrĩria oro hanini hau ũcokie gĩtĩ gĩaku ũguo mbere hanini ũguo. Bas. Rĩu ũikaraga Mũrũngarũ? Okay. Mũrũngarũ wĩkaga atĩa? Nĩ kũrĩma nĩ kaburoti ndagũrire. Rĩu rĩrĩa twambĩrĩria marĩtwa maku mothe wĩtagwo? Mĩrĩ wa njikũ. Mĩrĩ wa njikũ? Mĩrĩ wa njikũ. Tene waikaraga gũkũ gwĩtagwo? Mwena wa Limuru kwa macani. Kwa macani. Gwĩtagwo Maburuki. Maburuki. Okay. Na kũu nĩkuo ũkoretwo ũkĩrĩmia? Kũu nĩkuo ndĩrakoretwo ngĩrĩmia. Rĩu Ngai agĩkũrathima na kamũgũnda? Kũu kũrĩa Mũrũngarũ? Kũrĩa Mũrũngarũ. Kaigana atĩa? Nĩ kuota. Kuota? Gakĩrĩ kega? Nĩ kega, nĩ handĩte tũwaru. Ndathire mweri wa ĩrĩ. Kwoguo ũkarĩmia ũgĩcĩvaga ũkagũra mũgũnda na mbeca cia gũtua macani? Nĩ ndĩrenda gũ challenge mũndũ muothe wĩ ikara gwĩkĩ tũrĩ nginya Njenga na inyuothe mwĩ gũkũ. Ndũkaneterere atĩ hĩndĩ ĩrĩa ũkagĩa mamirioni ma mbia ũgũre mũgũnda. Mũtumia ũyũ nawe ũratũthikĩrĩria buroti kũgũra ona nyũmba gwaka, ndũkaneterere hĩndĩ ĩrĩa wĩna mamirioni, nĩ gũ-save. Tũgĩe na kaũndũ kau ga-gũ-save na maitũ nginya akagũra buroti. Congratulations. Na Ngai akũrathime. Rĩu rĩ kĩrĩa gĩkũrehete gũkũ nĩkĩ? Kĩrĩa kĩndehete rĩ, tondũ nĩ twarĩ nawe nginya Limuru nĩ ndaiguire mwĩ Limuru nĩ manangĩũka na nĩ ndakenire tondũ thutha wa kwaranĩria mũrigo ũrĩa ndatũrĩte naguo ngoro nĩ wambire kũhũahũa. Ngoro ĩkĩamba ĩkĩhũahũa. Thank you so much. We ũratwĩrorera gwa kameme kayo ka mũingĩ nĩ waũiguĩra wĩira Njenga nĩ waigua atĩ hĩndĩ andũ aya twamarehe kĩndũ kĩa mbere ambaga akagĩa thayũ na mũrigo ũrĩa wĩ ngoro kamba ũkahũtha. Na ngĩkena nĩ mahoya marĩa mwahoire andũ a Limuru. Ngai amarathime nawe. Kwoguo njanjo ĩrĩa twakũmundire nĩ ĩrutĩte mũno tondũ ona nĩ ngomaga nĩ ndaikara ngarĩremwo nginya nĩ toro. Ngai witũ arohea ũgooci nĩ tondũ mau nĩ mawĩko marĩa ekĩte. Thiĩ na mbere. Toro kuona we ũkomaga ũkegarũra na nduonaga ũcio tarĩ ũndũ, cokagĩria Ngai ngatho. Nĩ mwanake wakwa nĩ mũndũ werimagĩria. Mwanake waku twambĩrĩria etagwo atĩa? Peter Thuita. Peter Thuita. Nĩ mũndũ wethũkũmagĩra ageka maũndũ make. Ona agoka arĩmie tondũ nĩ arĩmagio mĩciĩ-inĩ, nĩ ũkuona ekĩna ngobu. Peter Thuita. Kona nĩ anjũkĩra rĩngĩ na waru, rĩngĩ akanjĩra Mũrang'a athiĩte kũrĩmia kuo. No thutha mũtheri agĩcoka agĩteithĩka akĩgũra gatuthi. Mwanake waku rĩu? Agĩũka gũkũ Nairobi na agĩũka na nduthi akĩnjĩra ndatigire kũrĩmia rĩu kũrĩma ingĩona ngũre kĩ? Gatuthi. Ngũre nduthi. Rĩu gatuthi arĩmĩtie kũrĩa Wanjĩra gwĩtagwo? Na ngwĩciria nĩ kũrĩmia ũguo kũu arĩmagia mĩciĩ-inĩ akĩhota gũteithĩka na nduthi. Tondũ rĩu niĩ ndathitũkire oka na nduthi na akĩnjĩra akuaga Nairobi. Akuaga Nairobi? Akuaga Nairobi. Agũkora? Agora. Na nĩ ndereba tondũ na hĩndĩ kairĩtu gakwa getirwo na twamwĩta atũkuire kuma Kenyatta nginya gũkũ Konja na nduthi yake tũrĩ erĩ na kĩgera kũu matawa-inĩ. Kwoguo kona mũndũ ũyũ ũrahota kũmenya matawa ma gũkũ Nairobi rĩ sawa. Rĩu kuma hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ ndaikarire agĩũka Nairobi akĩnjĩra we rĩ na agĩcoka agĩũka rĩa kerĩ agĩũka ena mũirĩtu na akĩnjĩra ũyũ nĩwe kwenda nĩwe mũtumia wake na agĩkĩmwĩra nĩ wega na agĩkena tondũ nie nĩ mwana mũnini na nĩ ona mũirĩtu mũnini na magĩikara. Rĩu ndagĩka ya mũthia rĩ acokire kũhũrĩra thimũ kĩnjĩra mami nĩ manjĩrĩte mũtumia nĩ anjĩrĩte atĩrĩrĩ nĩ marĩ nduka. Na mũtumia kũruta kũ? Amũrutĩte kũ? Atĩ Marũrũi. No nĩ wa Kĩrĩnyaga. Nĩ wa Kĩrĩnyaga. Magakĩendana. Tondũ hĩndĩ ĩyo arakĩruta wĩra o gũkũ irĩti gũkũ Nairobi. Nairobi. Mũtumia nĩ anjĩrĩte nĩ marĩ nduka na rĩu acugurĩkaga na nduthi. Na ngĩmũria tondũ hĩndĩ yokĩte agoka na nduthi ĩngĩ
mwä nduthi nyingä atä kä njä ra mathiaga nayo mwaka å mwe athi nayo mwaka å mwe acoka akagå ra ä ngä akendio kana akagå ra ä ngä akendia akagå ra ä ngä akamakagå ra ä ngä ndagä ka ya må thiarä anjå kä ire okire njåkora atä okire kä njåkora na nginya ngamu no atanoka njåkora rä nyambä te kå hå rä ra tamba åtige maitå mwana waku å tå reta Thuita Thuita rä agoka akaruta wä ra akagiginyana akagå ra nduthi akagä a mutumia akagä a gatuka na nä okaga na nä å rä a må ndå aririkanaga akaririkana må ciari ona kamwana ndinako gatå raga kamå rikanaga tondå goka akamå kua magathiä akamå rä akä rä a na nä akå nyitagä rä ra å horo wä giä må tå nderagä ra nginya cukari na rä ngä agagå ikä ria na gathimå må no na ingä angä ona itamwä rä te ndora ingä nä ikia 600 aikia rä ngä 3 enda wä ke å guo maitå ke tå wä harä rio tene ikarana ngari rä u rä rä kuma hä ndä ä yo rä nå ngari arahå rä ra thimå ndä enda twambe tå rä u kwa nå ngari rä u thutha wa mwana gå gå teithia na mwana gå korwo ecabata ciana iria ingä atä okire må ciä eta kä ecåkora na thutha wa uka chukura ri rä ta chukura ta ndarä ahana atia agä å ke chukura ri ke njoke thutha ndå ndaririkana nä ambä te akahå rä ra thimå kä njä ra mami nduka nä yaninwo nä mutumia å cio wake na nduthi rä nä yekä rwo cumbä rä u athiä gå thå kå ma nä cia gå thå kå ma cia nduthi cia gå thondeka nduthi nä yekä rwo cumbä nä yekä rwo cumbä kå injini rä u nä yathå ka gwä ciria we mwä roreri wa Kameme TV na Kameme no rathikä rä ria gwa Kameme FM nä å kå ririkana rågano rå rå rwa mwana å rä a må tumia wake kana mwanake å rä a må tumia wake wekä rire nduthi cumbä injini rä u ä kä noka no gå noka noka ndiecirä te atä å ndå å cio nä å koragwo wä kuo na rä u twä na må tumia å cio gå kå na nä guo rå gano rwake tå rathiä na mbere agä kwä ra nduka nä yaninwo må tumia nä ekä ra nduthi cumbä egwä kä ra nä kä ndanjä rire nä kä na akä njä ra nä orire nä athiä må tumia akä nina nduka na agä tiga amå nå ha na akä njä ra nä athiä rä u anjä ra nä athiä rä akä njä ra athiä gå thå kå ma one mbia cia gå thondeka nduthi one kana nä ekå hota kwenderea na maica na agä thiä agä thå kå ma na agä å ka må thenya na agä å ka akä gera må ciä aumä te rä u arä må ranga ena spare parts cia nduthi kä njä ra mami ici nä cio ndagå ra ä ke ngathondeke nyone kana nä igå kä ra athiä rä akä njä ra nduthi ndä neka atä ndä nagä ra tå karanagä ra thimå nä acokire agä ikara tahå rä ire thimå ngarigagwo karä kä gå thire na mbere rä u ndagä ka må thia okire akuä te makonia o kå rä a må rå ngarå aca rä muru maburuki akuä te makonia na må gathä wa nyota athå kä te må twe konia cia chokora nginya rä na ngamu pole sana mama arä na ngamu rä u å horo wamuona rä u waiguire ndamuona rä nä ndamakire tamwä ritu wakwa ä yo nä wanjä rie ndarä kä barua kä njä ra bita nä okire na arenda gå thiä ngä mwä ra atä å tiga kå mwä reke atige gå thiä tondå tå tiä gaine ona thimå tå tiä rä ga kwaranä ria koguo we å kiuga eterere agweterere no we nä å ramenya å rä a hana aca ndiamenyaga å rä a å kiuga agä gweterere å gä gä å ka thutha wa kuma kä baro ndarä rä ndaumagä ra thaa 7 nä guo ndokire tå gä cemania nä gå thiä arathi na hä ndä ä yo athirä te ahana akanä tie mamira enda we å mä rie maitå ä ndamwä ria nä tå coke yani ndetuire na ndinona å rä ahana å gä tua tiguo wona ngä tua ona nä ecawa
ngĩmuonia sawania ndiamuonirie ũndũ rĩkinya nyũmba ngĩra kairitu gakwa na nĩ arahota kwaria hĩndĩ ĩyo nĩ araria no araria ũguo na nĩ mwana mwatigĩrĩire mũndũ mwe ana tawe ũguo hana mũndũ mũtheru ona ndekagĩra atĩ ona ũrĩa tũgũra kĩndũ kĩa mũtumba ekagĩra tu nguo njerũ okire rĩu ndera mũingĩra mũirĩtu mũtekĩra tũmaĩ kĩrai ngira wĩthambe ũhana ũru gũkũ kanua agĩgĩthamba ngĩcoka ngĩmwĩra no tige gũthiĩ twambe tũikare hanini nawe ngĩmwethera ma-t-shirt kũu agĩkĩra kĩamba agĩthera ngĩmũrugĩra ta wiki ĩmwe ngĩona nĩ acoka afadhali rĩu acokire agĩthiĩ na agĩthiĩ biũ ngĩmwaga rĩu ndĩrĩ mũndũ atinda gũkũ mĩkuru kũndũ andũ acio maikaraga ũgĩetha mwana ngĩmwetha ndeto ya gũtwarithia atĩa mũru mũno ũru ngoragwo na thĩna mũingĩ mũno tondũ nĩ njugaga ũyũ ona kaba ndĩmuone ũrĩa atariĩ na ndingĩmũmena rĩu nĩ orire mũtirĩ muonana tũtirĩ tuonana kuma mwaka ũrĩkũ kwarĩ kĩrĩa kuma 2007 okĩte 2009 hĩndĩ ĩyo rĩu okire ahana kĩũndũ kĩũru echũkũra ya biũ wĩciragia nĩkĩ gwathire na mbere na mwana waku niĩ rĩu na tũgĩta mũtumia nyonaga tarĩ rĩrĩ ta ũrĩ mathĩna tondũ kũrĩa ndarĩ maburũki-rĩ nĩ tũbeca tũnini na ndĩna angĩ cukuru rĩu ndirĩ ndingĩahotire kũmũteithĩrĩria rĩu ngĩona hihi nĩatukanĩrwo ngĩona nĩ gũtukanĩrwo nĩ mũndũ ũreteithagia nĩ mũndũ ũtarenda ona gũteithio nĩ mũndũ rĩu nona akĩhana nĩ atukanĩrwo rĩu niĩ nyonaga nĩkĩo kĩu gĩatũmire rena ũnyitĩrĩre hau maitũ na rũu nĩ rũgano rwa kĩeha kwĩragwo gũciara ũru ti kwenda kwa mwene na nĩ ciaraga ũru mwene amĩroreire na gĩciara mwaki no nginya rĩgĩcũna aciari nĩ mageragĩra maũndũ maingĩ na Ngai witũ aroririkana aciari thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na ndĩrenda ũthiĩ na mbere na kũhoera mũtumia ũyũ nĩ tondũ kĩu nĩ kĩeha kĩnene atĩ mwana mwega ahana ũguo wega mũndũ wĩna mwerekera mwega agacoka rĩmwe agatuĩka agoka ena makonia okire na gĩko ena gĩko biũ na makonia macio makĩrĩa macũkũra ndamũria nĩ makĩrĩ ngĩnjĩra atĩ aingĩraga hwaga kwama atĩ kũrĩa gwatukĩra rĩu no wende mwana waku no nyende kũmuona mũno ũrĩa atariĩ tondũ mũciari ndarĩ thithi na mwana wake ndirĩ thithi ona nũngaria njĩra njũke tũcokere rũgano-rĩ ndiraugire nĩ ngũka na Ngai amũrathime tondũ ndũmĩire tigiti ndirarĩ nginya kũrĩa tũkomire na twarĩa wega no nginya tũnyuĩte nginya cai arabu rĩrĩa ndarĩ kũmwetha rĩ mũru no Ngai tũkũrathima mũno nĩ Ngai rĩrĩa ndarĩ kũmwetha rĩ mũru mamu wao Ngai amũrathime twarĩrĩirie kwao mwathire kũrara kwa nũngarĩ tũkĩũrĩrĩria tũkĩigua nĩ gũkaũka mbathi ya gũkua andũ mũtumia ũngĩ akĩndwara kuo ũkĩrara kũu nũngari Ngai amũrathime tondũ atũkaribicire ona atatũĩ tũgĩkora gĩtũhe gwa gũkoma gĩa kũrĩa gĩa kũnyua Ngai amũrathime arabu atindaga kũgũthagũthwo hĩndĩ ĩrĩa ũkĩte cimendi wamũgũthĩte ũru mũno mũtwe atĩ nĩ amuona na makonia andũ arĩa monaga andũ tacio makagũtharĩ tikwenda kwao tikwenda kwao pole gũkũ nĩ gũgĩikaire mwĩroreri wa Kameme TV mũthĩ itũngũrũ ciambĩrĩirie o thinacara na rĩu itũngũrũ nĩ kĩahota nũngari we na weke
mundu gwitwo Njenga uthukire muno nie ngwiyumia biu riu ni angiuga akorwo ni oke o uria atariĩ ona ta hĩndĩ ĩyo ona rĩrĩa okire ndiamũmenire Okay. Njenga. Njenga ukatia kura. Maitu. Wigire ndwe ni kuri Ngai. Ni kuri Ngai. Ndĩmũhoyagĩra hĩndĩ ciothe harĩa rĩngĩra Ngai amũmenyerere. Hey. Okay, rĩu Njenga ndĩrenda atĩrĩrĩ. Maitũ wambe rĩu wambe ume hanini nĩguo nyambe njokwo nĩ thayũ tondũ rĩu ona rĩ rĩu ritho rĩrĩ na iniũrũ nona gũkũ nĩ gũthũkire nginya aya no kũrĩra mararĩra andũ aya aitũ a wĩra rĩu wambe ũtũhe ndagĩka ĩmwe no nĩ ngũgwĩta githĩ tiguo Njenga tũgwĩka we okay poleni sana uguo nĩguo gũikaire no nĩ ngũgeretie kwĩyũmĩrĩria mũno ta mwana gaka hĩ no nĩ ngũkĩyũmĩrĩria maitũ nĩ ũkuo nĩ ũrĩa kuma nĩ Njenga gathamba tũigue karwĩmbo hanini rĩu ndĩ chonjo aya rĩu ndĩra gũkwethera ndĩna ciringi ciaku 30,000 na niĩ ndĩ chonjo na ndĩ sawa ndĩna ciringi 100,000 ĩtatũ reke ngwĩre he maruo mangĩ tangĩhota kũũmĩrĩria nĩ ũkuo rĩu raumĩrĩra Njenga ciringi ciaku 30,000 ũndũ ũrĩa ũgwĩka nyandĩkĩra kiugo bill ũtũme gwĩ 40861 wandĩka kiugo bill ũtũme gwĩ 40861 ona tũkĩrĩra gũkũ no nginya nengere mũndũ ũmwe mbia ciringi 30,000 oya 30,000 nyandĩkĩra kiugo bill BILL na ndũmĩrĩri nĩ ĩroka thĩinĩ wa Kameme TV screen ũtũme gwĩ 40861 kiugo bill ũtũme gwĩ 40861 tondũ wĩra no nginya tũrute ũguo tũruta tũkĩrĩra gaciro yes kande mwe yũmĩtie no ĩmwe gũkũ nĩ kĩrĩago nayo no gwĩtuĩre tu haya rĩu 30,000 Kenya shillings onyandĩkĩra kiugo bill BILL ũtũme gwĩ 40861 na ici nĩ ciringi 30 ciaku ũikare wĩ nacio niĩ maũndũ mangĩ marĩa njemanagia namo nĩ maũndũ maritũ na nĩ waigua rũreke ngwĩre ruo rwa mũciari wonete mũciari ta ũcio ena mwana gũkahana ũrĩa kwahanire rĩu na imagine na nĩ mwana ũciarĩte gũtirĩ ruo ta rũu kaba ũthake na kĩndũ gĩkĩ nĩ ũnjĩraga mũndũ thaka na indo ingĩ no ndũgathake na mwana wa mũndũ tondũ ti wega ona hanini no ngari wĩ sawa ni rĩu tuwĩ sawa rĩu tuwĩ sawa nginya Njenga mũthĩ gĩtũngũrũ kĩo mũthĩ ngwĩcia nĩ kĩrĩa gĩa Tanzania nĩ kĩrũrũ mũno na ndagenerwo nĩ mũndũ ũngĩ thĩinĩ wa studio cia Kameme FM wĩ mwega ndĩ mwega mũno ũhoro waku ndĩ kaũru kwa kĩrũ atĩa ndĩ kaũru nenda ũndore ndũkamake ndora rĩu werĩ ta njĩra marĩtwa maku wĩtagwo atĩa Tagwo Peter Mwangi. Peter Mwangi. We kwanyu nĩkũ? Gwitũ nĩ Nyandarua. Okay. Rĩu rĩ ũrutaga wĩra ũrĩkũ? Rekire ũguo ndakorirwo ndĩna thĩna. Rĩu kuma njoke na gũkũ Nairobi.
ndä må ndå å koretwo ena indo ciake no må tå rä re wakwa å kä amba kå hagarana rä u nä ndathire nyumä te gå kå ngä nyitwo nä kanjå gå kå Nairobi ngä twarwo kå ndå gwä tagwo Nairobi West ĩyo nĩ njera rä u rä a ndaikarire gå thiä ndathire ngä kora maå ndå makwa nä mahaganä te ngä coka gå thiä kwambata Limuru kå rä a ngä å ka gå kå Nairobi ngä kora ningä tambotige njĩra ĩtagwo Peter rĩu rĩ Limuru wambatarĩ nĩ kwau Limuru nä kuo må kå rå wakwa ikaraga tene nĩ kwa ikaraga tene ũgĩgĩciria ũthiĩ ũrore mamu wanyu ngĩciria thire må rore tũcoke thutha ikinya rĩmwe nĩ ũrĩ wahikania ndarä na må tumia rĩu rĩ mũtumia nake rĩu eko mũtumia twakoretwo tũtiganĩte nake ndigana mathĩna maingĩ mũno nĩ mwaciarĩte kana arĩ ona mwana wake na we nĩ wamuoete na kana gake nĩ ndamuoete na mwana wake ũtarĩ na ũru ngoro no support mwana mwatwaranaga atĩa na mũtumia atwaranĩte o wega no acokire handũ agĩkinya akĩgũrũka akĩgũrũka mũrimũ wa ngoma agĩtwarwo Mathare kana ũrĩa mũndũ kana ũrĩa kwĩragwo mũndũ kwĩgũrũkia kũu na egũrũkia ekire atĩa wambirie maũndũ maingĩ ũndũ nginya ndarĩ nginya na nduthi nĩakinyire handũ agĩkĩra cumbĩ injini-inĩ nduthi egũgĩkĩra cumbĩ na ti irio akĩrĩa egũgĩkĩra nĩkĩ ndiĩ nĩ wamũtarĩte ekĩre cumbĩ nĩguo ĩnoke niĩ nĩũĩ maũndũ mangĩ rĩmwe nĩ ngiraga ngarakara ngoria atĩrĩrĩ mũndũ wa mũndũ akorwo mũtire kũiguana na mũndũ ndũtige na mwana wene ndũtige na mũndũ ũrĩa ũngĩ mũtige ũramũria kĩ wa mũnũhĩra kĩ na ngarigwo nduthi gũgĩkĩrwo nĩ choma ĩkĩrĩo injini rĩu ekagĩra nĩguo ndiĩ nĩ wamũtarĩte nĩguo hagarane rĩu niĩ ndahagaranĩra hau ũtũro wakwa ndũrĩ wokĩra mwarĩ na biacara ĩrĩkũ ĩngĩ nĩ ndamũigĩire nginya nduka hĩndĩ ĩyo nĩkũ waigĩte nduka Gĩthũrai tondũ nĩ igĩrĩ 45 aretagwo progressive rĩu ndamũigĩra nduka athire agĩkorwo aigĩtwo nĩ mũhĩndĩ no nĩ mũhĩndĩ aya kwandĩkwo aya mwako-inĩ hĩndĩ wa mĩako ũcio ndũkoragwo kanyamũ aya kwandĩkwo agĩkorwo ekĩrĩa agĩkorwo agĩkorwo me ndũgũ nake wĩra-inĩ ũcio ona athire akĩharia ũguo menake koguo na mũhĩndĩ nĩ okaga ha gatuka-inĩ for the first time ndakĩigua mũndũ mũirũ agĩtunyĩtwo mũhiki nĩ mũhĩndĩ koguo Peter onawe wĩyũmagĩrĩrie nayo koiga nayo ũrĩ o njamba nĩ ũkwĩyũmĩrĩria ũkoiga nayo ũrĩ o njamba katiguo mũndũ gwĩtwo nũngari ndĩyũmagĩrĩria mũno rĩu ndũgekĩrĩo nĩ mũhiki na mũhĩndĩ ndũthiĩ gĩkĩrwo cumbĩ rĩu ũgĩtigwo ũtarĩ kĩndũ ngĩtigwo ũguo moko matheri rĩu ndaumire ona mũndũ ũracokire kũndeithĩrĩria nĩ nũngari nĩ tũgũka hau rĩu rĩ ũtũrĩte wĩikarĩte kũ niĩ ndekorire maica makwa ndacokete street-inĩ na street korĩ wakorwo wĩ street tene tuge ndiĩ ndakorwo ndĩkuo tene nĩ gwĩkora ndekorire kuo ũrĩa mũtũũro ũthiaga ũkahabanĩria mũndũ koguo we ti maica wendete na warĩ mũndũ warĩ sawa mũndũ waikaraga wega nduthi wakuagĩra stage ĩrĩkũ ndakuagĩra kuma harĩa Kahawa West andũ a Kahawa West no nyende mũnyandĩkĩre message ĩko nĩ mũĩ mũthuri ũyũ thank you so much na marũrũi nũngari nengereria he riboti ya ndũkamĩtambarũkie mũno marũrũi ndioĩkaine nengereria ro ũguo nyamũ ĩno nĩ ũmĩũĩ ĩyo ndĩmĩũĩ ĩyo ndahũthagĩra gũkomera gĩtũmi kĩa ndehe njĩre nũngari oke na nyamũ ĩno gũkũ nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa twamenyire mũthuri ũyũ kũrĩa arĩ twamũkorire ĩno nĩyo ĩrarĩ bedroom yake na Ngai nĩ arutĩte wĩra mũnene mũno wona mũndũ waikarĩte ũguo atherete oro ũguo nũngari akorwo he ũndũ ũgatũma Ngai atũrathime mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ mwanake ũyũ ndiĩ kana twĩna mbica iria tũrarĩ nacio cia nĩ cigũka thank you wone nĩ wahetirie nĩ gũcina tondũ nĩ wega tũngĩambire gũkorwo exhibit atĩ ũũ nĩguo Ngai ekaga atirĩ thĩna
o niguo ri nirio ikonia riria muthuri uyu arakomagira na ni mundu wethukumagira koguo nyamure ni uraririkana no thutha wa gwitikia Ngai na kuhoya Ngai mwanake uyu Ngai ni amuteithĩtie ungimurora thaa ici ndari na matambara smart no Ngai gwire undu umwe ivi turi Ngai na wira uyu turaruta especially ndeto ya mwanake uyu Ngai aya ugaturirikana Ngai ndakana tutiganirie bara yothe ĩngĩgathugundwo tondu andu ni mathugundaga bara maikarĩte handu tau arĩa mathugundaga bara metoro metereire mathugunde bara mangĩgatuthugundĩra bara Ngai akaririkana ikonia rĩrĩ twaruta mundu uyu Ngai akaririkana ati mundu uyu no Ngai mundu uyu ni riu ri watwarithagia nduthi ungeneo nduthi no ucoke wira barabara mundu uyu Ngai agũtũteithia tũgĩkũrathimwo na nduthi no Ngai nyita ikonia rĩrĩ yes niguo tũgwĩka no Ngai riu no akuhurire guku riu haha ona ndekire uguo ni ndaumira ndathiite kuria kambi ya Roka ni ngĩgũthwo nĩ mũmathai haha tondũ ndarĩ na makonia maya makwa tondũ na rĩrĩa ndĩrathiĩte kwa Nũngari no ndĩrarũmĩrĩirwo nĩ thirikari makĩenda gwĩciria ndathi gũtharĩkĩra tũgĩthiĩ twĩna pastor Dennis magĩcia mathiĩ gũtharĩkĩra kwa Nũngari ndathi gũtharĩkĩra Nũngari rĩu mamu wa Nũngari nĩ muonete nĩkuo ndagereirio riu nyina wa Nũngari ugeithĩke mũno tondu riu bĩanga riu tukirutaga njanjo nawe Ngai akũrathime tondu andu othe nginya nyina wa kairĩtu karĩa getagwo Ciruto makerũragĩra gwake Ngai amũrathime riu ri na pastor Dennis Ngai amũrathime na mwĩke wega Dennis Mwangi ũngĩenda gũcokeria ngatho kũu ũraikaraga kũu ingĩcokeria Nũngari na pastor Dennis no rĩu nĩ ndĩrona Ngai nĩ agũteithĩtie na meciria maku makarũngĩrĩra na ngahurũka tondũ na ũkahurũka ndirakoretwo ngomete Nũngari ithuĩ na kambuni na Media Max Ngai nĩ agũtũraririkanaga kambuni ĩno nĩ tondũ wa maũndũ maya tondu gutire hindi twanathiĩ office Nũngari tukoiga ati nĩ tũkwenda ũteithio tondu rĩmwe tuthiaga tukahũthĩra mbia citũ igagĩthira twagĩthiĩ wabici andu aya gutire hindi tũrĩ twacokithio thutha Ngai arorathima kambuni ĩno ya Media Max Kameme FM Kameme TV nĩ tondũ wa wĩra ũyũ mwega koguo wena nĩ wega kũhũrĩra kambuni ta ĩno ndebe koguo wega wĩna biacara ũrenda kũrehe rehe gũkũ tondũ maũndũ marĩa twĩkaga mbeca icio mwarehe thutha wa kwĩrĩha mĩcara ciatigara maũndũ maya nĩmo twĩkaga Ngai twarorathima kambuni ĩno niĩ ndĩ mũkenu nĩ tondũ rĩu wĩ smart rĩu mamu wanyu mwĩrĩga rĩ nĩ twĩrĩgaine gatene ũngĩmuona no mũmenye no ndĩmũmenye biũ haya hatikĩrĩ na thĩna nĩ tũkũgeria twaima haha no tũrĩthiĩ tũmenye ũrĩa tũkuona mamu wanyu rĩu ũmicaga kuona ũ we nĩ ndĩmũmicaga kũmuona nĩenda ũkuhĩrĩria ndĩrona ũikarĩte rĩu ta gĩtonga ũgĩtiranĩtie hau rĩu Nũngari mũndũ ũyũ nĩ arĩ o wega biũ rĩu we Nũngari rĩu Ngai akũrathime na gwĩke wega nĩ tondũ wĩ mũndũ mwega korwo ndaheirwo producer ũtekũhota gwathĩka na gũkorwo na ngoro ya wendo wa kũruta wĩra ta ũcio tondu we ti gũtindĩkwo tindĩkagwo nĩ wĩra ũkoragwo thĩinĩ waku Ngai akũrathime mũthĩ ndaria kĩrathimo ta ndungata ya Ngai akũrathime na gwĩke wega rĩu ndĩrenda ũndehere andũ acio angĩ nĩguo tũrĩkĩrĩrie njengatie kana mbica icio nĩ ũgũcirehe nĩ cikũrehwo nĩ andũ a Kameme TV rĩu ikonia rĩu Nũngari ikonia rĩrĩ twariugĩra mbaĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nawe gũtirĩ hĩndĩ ũgakomera ikonia rĩrĩ rĩngĩ ũrĩkomaga ithe ndwakomaga gĩtanda hĩndĩ ĩrĩa wethũkũmagĩra ũrĩkomagĩra gĩtanda ũrĩkomaga nyũmba ndũrĩkomaga nja wakomaga nja githĩ tiguo na kumanagia na ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu o ta ũrĩa mũndũ ũrĩa wohorirwo arĩ na ndaimono nĩ Jesu Kristo akĩohorwo onawe wĩ muohore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu inyuĩ mũratwĩrorera nĩ njũĩ kwĩ ndungata cia Ngai iratwĩrorera thiĩi na mbere na gũtũhoera na Ngai witũ nĩ egũtwĩka maũndũ mega thank you so much mũndũ ũgwĩtwo Bishop Kamau wa Cornerstone nĩ njũĩ onawe no ũratwĩrorera no ũratũhoera Bishop Githiri asante sana
Bishop Mwai nä njå no må ratåhoera ndungata ciothe cia Ngai onawe we wä harä å rä wä ndungata ya Ngai na må kahoyagä ra mwä twä na no ngari na andå aya tå rutaga wä ra nao må koiga Ngai agatå tigithå rana na mathä na maya ma andå aya ithuä matikana tå cokerere thä inä wa rä twa rä a Jesu Kristo. Rä u ikonia rä u nä tå kå rä coka tå rä cine tå kå rä cina rä tiguo nä wä tä kä tie Ngai atä we må tå rä re waku nä wacenjia thä inä wa rä twa rä a Jesu. Rä wä ikare å kä ndora gatigana na andå acio angä ndora tiga nä kä vita o nä må thenya må rathime må thenya må nene. Thank you so much. Thank you so much. Tå thiä te oro wega na we ukoretwo å kä å ria skiza kodi ä no ya rwä mbo rå rwa manyarä hå ra star 811 star 328 star 811 star 328 hash rwä mbo rå rå ke thimå-inä yaku narua narua ithuä tå rathathä ra må thenya å tå koiga ona okorwo gä tå ngå rå nä kä rå rire må thenya må rathime thä inä wa rä twa rä a Jesu. Asante sana na rä u nä ndoka ndä na ageni angä me haha maitå ndärenda rä u warä rie microphone-inä ä yo å horo waku mwega biå kau kau getagwo atä a nä getagwo Njairå må rä mi Njairå må rä mi rä u rä rä u nä ndona rä u nä warä kia gå kå tå tigire na kä rä ro kä ingä må no tondå na ithuä tå rä andå Ngai nä arä må rathimaga tondå nä må kuao må kuä te må rigo må nene biå ndenda rä u å rore kuma harä he må ndå å cio å må rore å coke å rore å yå ona å yå å marore å guo å ke å ndorete å thiå rå rå kä tie maitho maku å guo å njä re kana gwä må ndå å ramenya gå kå ndä ramenya å yå å nä we mwana wakwa å yå nä we mwana wakwa nä we mwana waku korakä må rå mia wega atä a nä we bita Thuita nä we bita Thuita na nä we mwana wakwa tarå gama nyina wa bita aya ndera rå bita ndenda rå game tondå he maå ndå ndärenda. Thank you so much no ngari bita nyita microphone ä no na we bita nginya nä å rä hunjagia kiugo kä a Ngai kå ringana na kå rä a Ngai akå rutä te bita nä å ranjigua ndakå igua ha he må ndå å ramenya ndä ramenya haria na microphone ndä ramenya mami na my brother nä ndaihu microphone no å garå rå ke ndä ramenya mami no nä my brother å merä garä ndä merä ga tene må no ndä merä ga tene å merä ga tene no kå njä rä te nä å micaga mamu wanyu må no må no na mwana wake your brother my brother your brother etagwo atä a tagwo Njairå må rä mi wä mwega å yå nä å må ä no må nengere microphone må rä mi å horo waku mwega å yå no brother nä your brother å mwä rä garä tene waiganaga atä a ndarä må nini warä må nini maitå wa microphone ä yo maitå wä rä ga mwana å yå waku rä ndä mwä rä ga tene ona ndahanaga å rä rä a rä gagå ka ahanaga atä a ona ndiuga no oneke ona ngä na no ngari mbica tondå mbica ä yo yarä tabauti na å rä a ndamuonete nä ndaroraga no ngari na nä agä ire materu kå hä rä ria microphone kanua nä nderaga no ngari ona nä agä ire materu agä ra matangari ndiå kana no amå menye nyamå tå ikonia rä a thiä kå ona ikonia rä rä nä rä o må rugu arakomagä ra nä ho tå ramå rutire Ngai amå rathime kuhĩrĩria Ngai nĩ mũnene nĩ tondũ nĩ mama ninyarĩ ni ona ngĩneana mbica ĩyo ndieciragia atĩ no mũmuone nĩ tondũ ũrĩa akoragwo ahana tondũ
nä mä tä kia gå tirä å ndå ngai atangä gå tirä å ndå ngai atangä ka angä nä mwamå rutire makonia-inä nenda ikara ikonia tondå nä tå gå coka tå rä cine thä-inä wa rä twa rä a Jesu ambä rie må tå rä re mwerå å ngä ra ngai atä ngai no njä rire ngai nä wega na makä ria må no kameme nä wä ra må nene må rutä te tondå nguma yanyu na nginya kå rä a ndä ä kuo nginya kameme ona harä andå maranjä rire matirä andå ingä mathikagä rä ria ona TV no nä å ndå wa irathimo nä maå ndå marä a mwä kä te maå ndå ma magegania no njä rire ngai nä wega ona ndiå ingiuga atä a nä ndä raga å ndå wa kuga å rä a ingiuga mwega nä guo enda å må rore å mwä re ciugo njega rĩmwe ũmwĩre ciugo njega wĩ ta mũciari no ũmwendete hũthĩra nũngari mũnyitĩre ona no ndĩmwendete nakĩo nyitĩrwo nĩ nũngari ona hĩndĩ hokĩte ehakanĩte imira bita noka ndakomenire gĩthia gũkaribicire tiga wagĩcokire ũgĩthiĩ na nĩ ndendaga tũikare tuo nawe tondũ ndingĩakũmenire o ũguo hahanaga tondũ wĩ mwana wakwa ona gũkũ nĩ kũgũthwa gũthirwo ĩndĩ yokĩte atĩ tondũ nĩ onwo na ngunia icio rĩu no njugire arĩa mona andũ makagũtha mambaye gũtuĩria tondũ mũndũ ti kwenda gwake rĩngĩ gũkua makunia macio nĩguo mwana ũyũ we hau athiĩte kana kaigana atĩa magegania karĩ kanini Ngai wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku Mwathani thengiũ Mwathani nĩ kũndera mwana ũyũ wakwa Mwathani nditũraga nginya toro Ngai ngĩkũrĩrĩra nĩ tondũ wa mwana ũyũ nĩ thengiũ nĩ tondũ Ngai witũ nĩ wĩkĩte magegania Ngai no ngari Ngai amũrathime nĩ ndĩraga nginya ciugo cia kuga ona ndiũ ikiuga atĩa maninyarĩ no njugire Ngai amũrathime gũtirĩ ũndũ wĩ kĩeha ta maninyarĩ umĩrĩre mamu wanyu guo hana umĩra na makonia na matangari ma njokora naguo rĩu nona mwana nĩ twathambia wega nĩ twagũthambĩria materu no ngakĩrĩ na materu mau ũroigire ndarĩ niĩ ndauga ndekuoneka nĩ tondũ wa nderu icio no nĩ ndauga Ngai arĩ ona hinya no Ngai arajirwo kinyauthi kĩu gĩtagwo atĩa Onure, Westira to ni pastor. We ũramwenjire no Ngai akũrathime na gwĩke wega we wenjire mwanake ũyũ na Pastor Dennis, God bless you so much. Rĩu rĩ nyina wa tagwo atĩa Thuita ũngĩra Ngai atĩa ũngĩra Ngai atĩa no ndĩmwĩrire nĩ wega na ona ndĩraga ciugo cia kuga tondũ mũndũ mũkenu mũno no ngwĩciragia atĩ hena ũndũ ta ũyũ ũkũhana ona ndigwĩciragia tondũ niĩ ngwĩciragia nĩ rũgano tũracokera kwandĩkithia wega tondũ kũrĩa ciandĩkithanirio maratathi magĩtukanio ndererĩtwo nĩ gũka ndĩroka gũcokera rũgano nĩguo hokaga Ngai agacoka akaringa kĩama rĩu ũraigua atĩa tondũ rĩu onania nĩ ũmakire mũno rĩu niĩ nĩ ndĩraigua ngenete niĩ na ngoro yakwa nĩ ngenu mũrigo ũrĩa ndarĩ naguo wagũire rĩrĩa rĩu nĩ hĩndĩ wagwa biũ tondũ ndaigua ndĩ na kĩũndũ ndũrĩte nguĩte na yatwaririe na inyuĩ harĩa gĩkĩgũagũa rĩu thaa ici nĩ ndaigua wega biũ naguo na ngoro yakwa nĩ ngenu. Wow, thank you so much. Na nyina wa Thuita ndĩrenda gũkũhakikicĩra atĩ ũguo nĩguo Ngai ekaga na Ngai witũ rogocwo na ũtũrĩre Ngai ũcio na mwanake ũyũ waku Ngai nĩ ekũmũcokereria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Thuita ndiĩ kana nĩ ũrona nginya kĩrĩa nĩ ũreyona nginya TV-inĩ nginya ũgamakai ndĩrenda gũkũririkania atĩ twĩna ciringi ciaku 30,000 na ndĩrenda gũcineana gwĩciria Njanjo nĩ gũcineana nĩ rita rĩa kũneana kana ndĩcitangathe rita rĩa mũico rĩta rĩa mũico ndĩrenda gũkũririkania 30,000 Kenya shillings oya thimũ yaku na ihenya nĩ kũrĩkia tũrarĩkia ndũkahingĩrĩrwo. Haya, andĩka kiugo bill ũtũme gwĩ 40861 ngĩrĩkia rĩu ngĩũka nĩ kũneana mbeca 40861 nĩ ũndũ wa 30,000 Kenya shillings. Nĩ njũĩ mũndũ agĩkorwo wĩra mũndũ ũyũ nĩ tũkũmũtwara
horo wĩgie counseling na agĩre wega na nĩ njũĩ nĩ egũcoka na nduthi yake kĩndũ kĩrĩa ngwĩka wĩage kwa wĩna nduthi yaku ũngĩenda kũmũsponsor na nduthi ũnjarĩrie tondũ mũndũ ndĩrenda tũmũcokererie nduthi ĩyo yekĩrirwo cumbĩ Ngai ahene anengi na mwanake ũyũ acoke raini namba ya 0703 887712 0703 887712 ũgetha ũgũcokia mwanake ũyũ kũmũcokia wega ũrĩa ikaire no ũnjarĩrie kũhĩtũkĩra Maniare original fan page na no arĩrie Nũngari no agĩkorwo nĩ njũĩ nduthi uma ta mbia cigana Thuita nĩ ũririkanaga thigũkũ nĩ tũkũheo nginya nduthi no 0703 887712 nari na igiri aya mbica ya vita ũrĩa ahanaga nĩ weo rĩrĩa twamuonire ũguo nĩguo ahanaga icio nĩcio mbica iria twahotire kũhũra vita mũndũ ũrĩa nĩ ũramũmenya nginya ũkamaka ũcio nĩwe ũcio mwĩna Nũngari ũguo nĩguo Ngai ekaga before and after nĩguo Ngai ekaga before and after mũndũ toĩ ũngĩamuonire no kũũra ũngĩorire nginya ũguo ahanaga gũkũ iromo na Nũngari Ngai arotuĩka wa gũtũrathima na atuĩke maũndũ mega Ngai nĩ arĩ mũrathimaga agĩkorwo ũguo nĩguo vita ahanaga nginya na nĩ aramaga ararora akarigwo kĩmũnĩ ũrĩa nĩwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndĩrenda tũhinge program ya hwainĩ ya rũcinĩ rwa ũmũthĩ na niĩ ndĩ mũkenu mũno Nũngari rĩu Nũngari ona ndige kwaria nĩ kwega mũno Ngai nĩ ĩkĩte maũndũ mega enda gũkũnengera namba cia mũtumia ũyũ namba cia thimũ ũngĩenda ona kũmũrathima kana ona tũbange ũhoro wĩgiĩ nduthi nĩ 0703 887712 0703 887712 na nĩ njũĩ agĩkorwo he mũndũ wĩna nduthi yake nĩ njũĩ nĩ egũtũteithia Ngai egũkũrathima nginya ũgĩe nginya gwaku ona thimũ nĩ ũkũgũrĩrwo no nginya tũkũgũrĩre thimũ. Thank you so much. Rĩu tũrenda kũhinga na ndĩrenda tũnyitane moko tũrenda tũhoe nĩ tondũ ũguo nĩguo gũikaire ndĩrenda tũhoe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu tũnyitane moko na twĩtĩkie hamwe. Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa family ĩno we maũndũ marĩa wĩkaga gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũmeka tondũ ũmekaga na ũcamba wanaringa ciama tũgathoma ibuku-inĩ rĩaku itheru no thĩinĩ wa kũhĩtũkĩra tabarĩra ya Njanjo nĩ tuonete ciama ũgĩciringa rĩu ti kũigua tũigua nĩ tweyoneire Ngai family ĩno twameneana moko-inĩ maku Ngai we Jesu waigatire ndaimono ciarĩ thĩinĩ wa mũndũ ũgĩciĩkĩra ngũrũwe-inĩ mũndũ wetemangaga watũraga akamaga nake ngonia-inĩ mũndũ twamũneana na moko-inĩ maku na thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twaigana twaibũra atĩ mũndũ ũyũ mũtũrĩre wake ũkwagĩra gũkĩra wa mbere mũndũ ũyũ arĩ onaguo andũ makoiga nĩ kũrĩ Ngai twakũnengera mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Thuita wĩgocithie nake muoe wĩgocithie nake na family ĩno Ngai ithuĩ weka ũguo tũngĩkamuona Mwathani atheremete na agatuĩka mũndũ wa kwaragia kiugo gĩaku tondũ ũguo nĩguo twathĩrĩra ithuĩ ngumana ũgoci nĩwe igacokerera ithuĩ tũtigwo na kĩrathimo rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkĩhinga program ya hwainĩ ya rũcinĩ rwa ũmũthĩ tweneana moko-inĩ maku ithuĩ team Njanjo Nũngari na niĩ na timu ĩno ĩngĩ Ngai tũririkane tongoria makinya ma magũrũ maitũ Ngai atha ciugo cia tũnua twitũ Mwathani tũgitagĩre tũgĩthiĩ ng'ongo na ng'ongo gwethera andũ ao ndahoya tũrathimena kĩrathimo kĩa magegania Ngai tũngĩgagwĩtĩka ũgatwĩtĩka tũgitĩre Mwathani na mwaki wa Roho Mũtheru ke tũtongoragio nĩ gĩtugĩ kĩa mwaki ũtukũ na mũthenya tũgatongorio nĩ itu rĩa wega waku tũgĩcoka haha Saturday tũngĩgakorwo twĩna kĩama kĩngĩ tũgagũcokeria ngatho ndathimithia mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa tabarĩra ĩno Ngai ona kambuni ĩno ya Media Max meitĩrĩria kĩrathimo kĩa mwanya
na waya matuthikagĩria na matwĩroragĩra na magatu support maitĩrĩrie kĩrathimo kĩa mwanya na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya ona twetĩkia ithuothe tuge amen. Hatirĩ ũndũ ta nganja nĩ kũrĩkia program ya mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩu ũrĩa tũgwĩka kama kawaida no ngari ithuĩ tũgũthiĩ andũ aya na harĩa thutha mambe maringe mũndũ gĩkombe gĩa cai na marĩrio nĩ atarani aitũ nĩ tondũ ũguo nĩguo Ngai ekaga. Gwa kameme kayũ ka mũingĩ nĩ thaa 3 na ndagĩka 1 na hatirĩ ũndũ ta nganja tiga o kũnengera mwaro ũyũ Moses Kanyira oke athome mohoro ma kameme kayũ ka mũingĩ. Wow, niĩ ndĩ mũndũ mũkeni mũno na Ngai witũ aromwĩka.